Bwana asifiwe. God is good. Thank you so much. Nimeona mumeanza kukuja kanisa pole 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 pole. Mtusamehe kwa sababu ya dynamics ya time. Hii kitu inaitwa new normal to twist up and down, upside down. Tuhamwe. So mtuelewe tu na mtuwie radhi because afadhali mchelewe, lakini lazima muingie kanisa ikiwa imekuwa fumigated or something like that. Kwa hivyo mtuelewe kwa njia hiyo. So kwa hii safari ni kuelewana sana, because tukikosa kuelewana utanichukia bure, na afadhali unichukie lakini ukuje kwa a place ambayo unajua kwamba hautagonjeka. Tuhamwe. So thank you so much kwa sababu ya vile mmekuwa so faithful ku support parish, na iratuare na a very huge occasion. Sasa tumekuwa na the new leaders ambao walikuwa commission jana. Tuko na John Mungai, tumpigie Bwana makofi. And then alafu tuko na Grace Dairo. God bless you so much. Tupigie makofi. Yeah, so ni tuko hoya because and then today watatuhubiria, and also we are going to give the Holy Communion. Ile ambayo sasa watashika kikombe for their first time. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu umetupatia. Asante kwa sababu ya mako Mungu. Umetupenda Mungu, umetubariki, umetusaidia. Tunapoanza hii service uwe pamoja nasi mpaka tumalizie. Utusaidie Mungu, and especially kwa wakati huu ambayo tunabeba kanisa, wakati ambapo manyakati ni ngumu, wakati ambapo tuna strategize kuleta watu kwa kanisa. Lord, I pray in the name of Jesus that you send your spirit and be with us, O Lord. And that is our prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Warira, tupatie wimbo kigosho moja, alafu tubarikiwe. Nowe mwathani ndeithagia kumenya uria we hinya muingi, ngumona ugocira gucokerera baba, ngumona ugocira gucokerera hindi iria ndungata ciaku cioimagara utaboroketie moko iguru riao, ngumona ugocira gucokerera Joshua erire Ngai mbara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa, ngumona ũgocira gũcokere baba, ngumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumona ũgocira gũcokerera maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthĩ, nao Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ, wamarutire kuo na ũhotani mũingĩ, ngumona ũgocira gũcokerera baba, ngumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumona ũgocira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, ngumona ũgocira gũcokerera baba, ngumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumona ũgocira gũcokerera. Tukae chini, halafu tuende kwa section ya Holy Communion. The old prayer book ide witwe igoro ritwe rya kuniria muro wathamaki waku oke oria wendete we gothe watoria igoro tohe umothe irio ciago toigana na utohere mehia maitu watoria ithio matagia na ndakatotware magerio-ini na kana kando ngoro-ini ona hinya na gwasha tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu ni hingore kure we, na maumĩrĩria mau mothe nĩ mamenyitwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra roho mũtheru thĩinĩ wacio,
nigetha tukwenda gikona na tugocagira itwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ tũgũthomerwo mwathani na njĩra nguhĩ. Amen. Rekei tuthomerwo ithomo. Yende wapi Bado Injili. Yeah. Jerry, thank you. The reading, first reading, and then after that ni Injili. Thank you, Jerry. Waraka kiambĩrĩria 32 kwambĩrĩria mũhari wa 22 nginya mũico. Page 41, Genesis chapter 32 from verse 22 to the end. Naguo ũtukũ oro ũcio Jakubu agĩũkĩra akĩoya atumia ake erĩ na ndungata ciake igĩrĩ cia andũ anja ona ciana ciake 11 akĩringĩra iriũko rĩa Jaboku agĩthiĩ nao akĩmaringia karũĩ na akĩringia indo ciothe iria arĩ nacio. Nake Jakubu agĩtigwo wiki, naho hau hagĩgĩkorwo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhota akĩmũhutia gĩtina gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũkĩra gĩtina-inĩ makĩgiana. Mũndũ ũcio agĩkiuga atĩrĩ, reke ndĩthiĩre amu gũgũthera. Nake Jakubu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, ndingĩkũreka ũthiĩ tiga o ũndathimĩre. Mũndũ ũcio agĩkĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake agĩkĩmwĩra, njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩtagwo Israeli, nĩ ũndũ nĩũgianĩte na Ngai o na andũ na ũkahotana. Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha njĩra rĩĩtwa rĩaku. Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, ũkũnjũũria rĩĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩkĩmũrathimĩra hau. Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, nĩnyonanĩte na Ngai ũthiũ na ũthiũ, na ngacoka gũtũũra muoyo. Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra, agĩkĩra hau Penueli, na kũgũrũ gwake nĩ kwa mũthuithagia. Na tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩrũma mũkiha ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa gĩtina gĩa kũgũrũ ona ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ũcio ahutirie Jakubu gĩtina gĩa kũgũrũ mũkiha
wa rũhonge-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Yende wapi injili oi? Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Yende wapi injili oi? Yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu? Yende ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Yabariki injili oh, yabariki injili ya Yesu, yabariki injili oh, yabariki injili ya Yesu, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Amen. Tuguthoma injili turandikitwo ni mutheru Mathayo 14 muhari wa 13 nginya wa 21. Matthew 14:13-21. Na nguthoma. Nake Jesu riria aiguire uguo akiuma kau ahaicete marikabu agithie handu werũ-inĩ hatarĩ na andũ aingĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩa igũgũ gĩkiuma matũũra-inĩ gĩkĩmũkinyĩra na magũrũ. Nake akiuma marikabu-inĩ akĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ agĩkĩiguĩra tha akĩhonia arwaru ao. Na gwatua gũtuka arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, gũkũ nĩ werũ-inĩ na gũkirie gũtuka, ĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩkinye mĩciĩ gĩkegũrĩra irio. Nowe Jesu akĩmera, hatirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma mathiĩ, mahei irio arĩ inyuĩ. Nao makĩmwĩra, haha tũrĩ na mĩgate o 5 na ciũngũyũ 2. Nake akĩmera atĩrĩ, reherei haha. Akĩĩra kĩrĩndĩ gĩikare thĩ nyeki-inĩ. Nake akĩoya mĩgate ĩyo 5 na ciũngũyũ icio 2, akĩrora igũrũ, akĩrathima, akĩenyũranga mĩgate, akĩmĩnengera arutwo ake, nao arutwo makĩmĩnengera kĩrĩndĩ. Nao andũ acio othe makĩrĩa makĩhũna, makĩoya cienyũ iria ciatigarire ciondo-inĩ 12 ciyũire. Na arĩa marĩire marĩ arũme ta 5,000 hatatarĩtwo andũ anja na ciana. Injili no ĩrathiĩ na mbere. Amen. Thank you muno. Turarete mutharafa ni tukuga wĩtĩkio wa nikia tukisaidiwa na mama Shiko kwa wale ambaye hawana prayer books. Wantigo nenjetekeithia Ngai omwĩte mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngĩtĩkia Jesu Kristo kwa wega Na ngetĩkia Jesu Kristo mwe washarirwo nĩ mande na mende Ngai omete ogerei Ngai omete Ngai wa ma ũrĩa waciarwo na kũmbũmbirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna na indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ ithuĩ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikare guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memwo na arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ tũkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩria ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe wĩ Kathoriko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ tũteire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tumagai ũtheru wanyu othere andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mega nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Tukae chini. So jana tulikuwa na commissioning ya lay leaders. So nataka kwa introduce the new lay leaders. Tuko na John Mungai. Salimia watu. Anakaa sawa, si ndio? God bless you so much. Thank you so much. Asante. Yeye ndiye alituhubiria kwa Kiswahili service na hata kwa English service. Tuko na Grace Dairo. Amen. Thank you so much. So yeye ndiye atatuhubiria kwa hii service na tunashukuru Mungu. I really thank God kwa sababu ya Baba Kamau. Tusalimie hivi.
Wapiga makofi pia. Tuko na Ken. Amen. Tuko na Mama Shika. Amen. Well, thank you so much. So that is my team. Sasa tukiongezea kina Joshua, kina Ng'ang'a, tutakuwa kwa pastoral team tukisaidia na kuwatumikia. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa. And yeah, so I think in the announcement. So I don't know, so in the new normal hatujakuwa na announcements, tumekuaga easy going, tumezoea tukifanya service online. Kwa hivyo mkiona tukimess kidogo, tumezoea tukiwa peke yetu. Are we together? So Mungu awabariki sana, na kwa hivyo tutasomea ohoro hiki and then alafu tuweze kufanya zile announcements ambazo ziko. Mwathani agocwo. Nĩngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo Godfrey Muigai Ng'ang'a. Nĩ mũriũ wa John Ng'ang'a Muigai na Pauline Nyokabi Ng'ang'a. Nĩ a kanitha wa St Mary's Ngure. Makĩhikithanio na mũirĩtu ũgwĩtwo Joan Wanja Mũngai, wa Joyfrey Mũngai Kamau na Lucy Nyakĩo Mũngai. Nĩ a kanitha ũyũ witũ wa St John's. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũyũ ũndũ ũngĩgiria andũ acio erĩ magwatanio na kũhikania gũtheru, nĩ agĩrĩire nĩ kuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya kũmũmenyithia ũhoro ũcio. Na angĩkorwo hatirĩ, ũhiki ũcio nĩ ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ mweri 7 August, na gũgakorwo gwĩ Friday. Mwathani agocwo na marathime makĩharĩrĩria ũhoro ũcio. So thank you so much. So tutakuwa hapa on Friday. Tutakuwa hapa on Friday saa 8 tutakuwa na wedding hapa. Nitashikanisha harusi na Bishop Charles ndiye atakuja kuhubiri. Tuko pamoja? Kwa hivyo muendelee kuombea hiyo service. Nitakuwa rwimbo and then alafu tupewe mahubiri, na kwa sababu notice ni moja tu, Grace atafanya announcement and then alafu pia tuhubirie. Turagame ithuothe. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtangaragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ ciitũ cia ngoro, hĩndĩ ya kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, nĩ gĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthitho ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho rũcinĩ rwega, mũthamaki mwega. Nĩtũkwenda gũkwambararia Ngai, ona gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mahinda maya Jehova Ngai ma kũigua kiugo gĩaku. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa goro mũthamaki, na nĩgetha warie na ndungata ciaku mũthamaki mwega. Nao Mwathani mwega magĩthikĩrĩria Jehova, mathikĩrĩrie mũgambo waku, na nĩgetha mateithĩke. Na nĩ thĩinĩ waku na mũrugwo Jesu Kristo ndawa na ndacokia ngatho. Mwathani agocwo. Tũikare thĩ. Mũrĩega.
Nindakena nĩ tondũ wa kũmuona. Twĩna kĩmenyithia kĩmwe na nĩ ngwamba gũgĩthoma tũtanathiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Gĩcũhĩ wa Gĩthiaca nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa James Mũngai Gĩcũhĩ, kana na rĩtwa rĩngĩ JM, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Aramithi mweri 30 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ tũrĩ. Tũramũria na gĩtĩo tũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ Mũthũmũ mũgũnda-inĩ Mũgumo-inĩ. Mathiko nĩ Thursday mweri 3 mweri ũyũ 8 gwake mũciĩ kwanjĩrĩria thaa 5. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Handũ-inĩ ha family nĩ niĩ Pastor George Kamau Gĩcũhĩ. Kĩu nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa tuma nakĩo, na nĩ tũgũthiĩ kĩhunjio-inĩ. Mwathani agocwo nĩ tondũ wa arĩa matangĩkorwo manjũĩ, kana hihi arĩa mariganĩirwo. Nĩ twĩrĩgaine tene, amwe twĩrĩgaine tene mweri wa 2, no rĩtwa ndicenjetie nĩ Grace Wangũi wa Thairũ. Na rũcinĩ rwega Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega na nĩnyonete ũtugi wake wa magegania. Nĩndĩraigua kũgathĩria rĩtwa rĩake itheru nĩ tondũ nĩwe ũnginyithĩtie hau nginyĩte, na nĩ tondũ wa Ngai kwenda o toguo mũtungatĩri oiga nĩ tũrakomissionirwo ira, na nĩ tũretĩkia nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Nĩ twathomerwo ithomo thĩinĩ wa Genesis mũrango wa 32 kwambĩrĩria kamũhari ga 22 nginya ga 32. Na kĩo kĩongo kĩa ndũmĩrĩri yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũnyita, kana nĩ atĩa tũngĩnyita irathimo iria Ngai atũrathimaga nacio. Na nĩ twathomerwo ũhoro wa mũndũ wetagwo Jakubu, na nĩ tũmũĩ wega mũno. Arĩ mũriũ wa Isaac na maciaranĩirwo na Esau me a mahatha. Na rĩrĩa magimarire na ithe agĩkũra, nĩ mũkũririkana kũringana na mũtugo wa Aisiraeli, mũthuri nĩ arathimaga mwana wake wa mbere kana irigithathi. Na mahinda marĩa gwatuĩkire Esau nĩ ekũrathimwo, Jakubu nĩ arathimirwo handũ ha Esau na agĩtuĩka nĩ ekũrĩra bũrũri wa Haran. Na kũu athiĩ kũrĩ mamawe Laban nĩ endire mũirĩtu wetagwo Rachel, na nĩgetha amũhikie nĩ marĩkanĩire na mamawe nĩ ekũruta wĩra mĩaka 7, na aruta mĩaka 7 kũringana na mũtugo wao bado ndanengerirwo Rachel, tondũ Rachel nĩwe warĩ mũnini gũkĩra Lea. Na mahinda marĩa amenyire atĩ nĩ aneo Lea ti Rachel ũrĩa endete, nĩ atuire itua kũruta mĩaka ĩngĩ 7 wĩra na nĩgetha anengerwo mũirĩtu ũrĩa endete. Na thutha ũcio nĩ gwathire ũrĩa gwathire na agĩtuĩka nĩ ekũra bado kũu kwa Laban na acoke bũrũri wao na acoke kũrĩa aciarĩirwo. Na rĩrĩa aumire ũtukũ akiuma kũu kwa Laban, haha nĩho tũrerwo rĩrĩa athire akuhĩrĩria kwao nĩguo macemanirie na mũndũ kana akorirwo nĩ mũndũ, na makĩrũa mũno na makĩgiginyana mũno na makĩrũa o nginya rĩrĩa etĩkĩrire kũmũrathima. Na hau kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nĩho Isiraeli yaciarirwo, nĩ tondũ acenjirio rĩtwa rĩake agĩtwo Israel. Na mahinda-inĩ maya kana kũringana na rũgano rũrũ, ndĩrenda muone mũndũ wendete ewethaga irathimo na kinyi mũno, na nĩkĩo gĩatũmire ahenie mũrũ wa ithe Esau na nĩgetha agĩe na kĩrathimo gĩa ithe. Na no kĩo gĩatũmire arute wĩra mĩaka 14 handũ ha 7 na nĩgetha one kĩrĩa endete, na nĩwe mũtumia wake Rachel. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ona ithuĩ tũyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga twage kũnyita irathimo iria Ngai atũrathimĩte nacio? Na ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mahinda maingĩ tũtikoragwo tũgĩtia Ngai kana tũkĩũria Ngai kĩrĩa tũrenda.
na rucini rwa umuthi ni ngwenda kumuringiriria kana nani ndiringiriria ati riria wenda kindu ni ubataire kwira Ngai kana ugathie maguru-ini make ukamwira uyu niguo ndirenda Ngai uyu niguo ubataritie ni tondu kiugo thiini wa John chapter 16 verse 24 kiratwira atiriri mutire murahoya kindu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nikio riria ukwenda kuhoya Ngai na ukenda kuhoya kiria urenda akuhe ni wega kuhoyaga we focus ni wega kuhoya kindu kiria urenda utegutinda ukigera faini kiria gikubataritie witie Ngai na ni egukuhe na makiria reke ituhoyage twina witikio with a lot of faith ati Ngai niekaga na Ngai niahingagia ciiraniro ati Ngai kiria wa muhoya nikio egukuhe ni tondu wake maundu mothe nimekikaga kuri aria metikitie mwathani agocwo koguo twitikire gukorwo na witikio turimire witikio witu twende Ngai na tumwihoke na nigetha riria tukuhoya kiria twahoya twetikia na manati theru ni ari tuheaga undu ungi wa kana ni atiri wa gatatu ni atiriri tuhoyaga twina matanya kana mahinda maingi tuhoyaga twina matanya ma gwika uru ndikwenda munyite na njira nju ni ndenda munyite wega no gikuri mwe ni githiage karehe thina tuhoyaga na nigetha mahinda maingi for example no tuhoye nigetha tuganwo ni andu aria angi Bwana asifiwe kwi mundu ungihoya kindu na nigetha aganwo kwi mundu ungihoya kindu na nigetha andu aria angi mone ni ena kindu kiu kwi mundu ungihoya nyumba ya mahiga tondu muratawe ena nyumba ya mahiga uguo niguo Ngai aratukania rucini ruru rwa umuthi uhoyage kindu ni tondu wa kugocithia Ngai mwathani agocwo uhoyage kindu na nigetha ugocithie Ngai ni tondu Ngai indo iria ciothe atuhete ona ciana ona kiria giothe ombite muhuro uyu wa riua umbi wake wothe ni wa kugocithia ritwa riake koguo ria tukuhoya tuhoye tuna matanya ati ni tukugocithia Ngai na indo iria ciothe egutuhe no tutikuhoya na tuheo ati nigetha andu matuone ati nigetha andu mone uria tuthire wega ati nigetha andu mone riu matiri nduru wa kirathi kiao asa wahoya wina itanya riu no ririkane Ngai onaga ngoro thiini no uhoye kana ni no ngurore nguone wi mundu mwega na mundu mwagiriru no Ngai atucirithagia na maundu maria me ngoro-ini citu thiini koguo no tandahoya Ngai ni akoragwo akimenya kiria ureka atia urahoya na gitumi gia kiria kiratuma uhoye kindu kiu koguo reke ituhoye twina matanya mega na nigetha Ngai nake agatuika wa gutuheaga undu ucio ungi ni atiriri reke tutige kwiyenda hingo ciothe no kuhoya uheo ririkana kwi Ngai wakumbire ririkana kwina maundu maingi agwikire mucokagirie ngatho ona utanahoya kuheo kiu kingiri cokagia ngatho ni tondu wa kiria wikite atia akuhete ni tondu onake Ngai otoria ndoiga atuheaga indo na nigetha egocithie wagituika nowe nie me myself nie Ngai he ona ndukihoera na mundu ya muriganitie nake mwathani agocwo kana ndui mundu ya muriganitie nake aikara wega we niwe guikara wega makiria Bwana asifiwe aikara wega we niwe uguikara wega makiria reke ituhoyage twina muoroto ati ni turagocithia Ngai tutige tugwiciragia o ithui hari undu hihi waneka ucio ni undu ungi hari undu hihi waneka rihia waneka ria riragiria Ngai akurathime riria riragiria wenyitire irathimo ciaku ni mahinda mega na magiriru uthuthurie ngoro yaku wiyurie kana kuri undu hihi ungigiria Ngai akurathime timing ya Ngai kana mahinda ma Ngai nimo magiriru mwathani agocwo kwi hindi tungihoya undu na twende muno no Ngai atendete kana ihinda ria Ngai ritakinyite ndangikuhe undu ucio ni tondu Ngai ni Ngai wa mibango na angikorwo hihi undu uria urahoya ni ugukugerithia ngero kana ndukwagirira mahinda macio ni athiaga gaikaikara na nigetha gakuhe mahinda maria magiriru mwathani agocwo no riu ithuĩ rĩrĩa twaga kũrathimwo ndagĩka ĩyo twendaga kũhoya ũmũthĩ na tũheo thaa icio ingĩ twahoya ũmũthĩ tũheo rũciũ twahoya ũmũthĩ akorwo nĩ ũndũ wa next week kana wiki no tũrorete tũheo aca ũguo tiguo Ngai arutaga wĩra Ngai arutaga wĩra na ũrĩa onaga kwagĩrĩire nĩ tondũ kiugo thĩinĩ wa Ecclesiastes kiugaga atĩrĩrĩ maũndũ mothe mekĩkaga at the right time kũringana na Ngai mahinda marĩa magĩrĩire Ngai nĩ arenda tũtuĩke andũ
andũ maragiginyana. Irathimo ciake ti cia ũikare tu o ũguo. Ngai nĩ ekwenda ũtuĩke mũndũ wa gwĩka atĩa? Wa kũgiginyana. Mũini wa rwĩmbo rainire aroiga atĩrĩrĩ, kaĩ ũgeretie maigana, kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo. Kamwariganĩirwo. Kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo. Ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. Ndũgatigithĩrie. Ndũgakue ngoro. Giginyana tu. Agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Atĩ megwatagĩra gĩa kĩ? Kĩa hinya. No mũhaka ũgiginyane. Na nĩgetha kĩrathimo kĩu Ngai ũrenda akũhe atuĩke wa gũkũhe. Koguo to kũhoya rĩmwe, to kũhoya merĩ, nĩ kũhoya ũtegũtigithĩria, na nĩgetha Ngai akũrathime na akũririkane. Ũndũ ũrĩa ũrahoya rĩ, nĩguo biũ ũbatairio nĩguo. Ngai nĩ aroraga kana ũndũ ũrĩa hihi ũrahoya nĩguo ũbatairio nĩguo. Wahota gũkorwo ũkĩhoya nguo njega, no Ngai one ai mũndũ ũyũ rĩ abatairio nĩ kĩ? Nĩ irio, ndabatairio nĩ nguo. Wahota gũkorwo ũkĩhoya nyũmba njega, auge ĩhĩ mũndũ ũyũ abatairio nĩ kĩndũ kĩngĩ, ndabatairio nĩ gĩkĩ. Koguo tũtige gũkua ngoro, tweterere Ngai, tũmũtũrĩre, tũmũhoe na tũtegũtigithĩria, na nĩgetha kĩndũ kĩrĩa nama tũrenda agatũhe mahinda marĩa magĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mahinda maingĩ no ũkorwo wĩ mũrathime na ndũramenya. Mwathani agocwo. Warathimirwo tene nawe no gũtinda ũgĩka atĩa? Ũkĩhoya. Koguo nĩ wega gũthuthuragia ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha rĩrĩa twahoya, na nĩgetha tweterera Ngai, na nĩgetha rĩrĩa tũkũhoya tũkarora kana hihi Ngai akũrathimire na ndũrĩ wamenya atĩ nĩ akũrathimire. Nĩ harĩ ngerekano ingĩenda gũshare na inyuĩ ndathomire thĩinĩ wa social media ya rũgano rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ atĩ nĩ kwarĩ mũtungatĩri warĩ na kanitha thenema teno itũ, na akristiano marĩ aingĩ, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ covid, koguo mokaga aingĩ biũ ta ũrĩa ithuĩ tũraihũraga gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Na mahinda marĩa mũthenya ũmwe services ciathirire, ekwake ofici akĩrũgama ndirica-inĩ, o ta ũrĩa mũtungatĩri tino angĩingĩra haha na agĩka tũmaũndũ twake arũgame ndirica-inĩ arore ngĩti-inĩ. Mwathani agocwo. Akĩona mũndũ warĩ hau wainamagĩrĩra akĩoyaga indo, na ndonekaga tena mũtwe mwega. Nĩnjũĩ mũĩ andũ arĩa makoragwo na wathe wa hakiri maita maingĩ matikoragwo rĩngĩ marĩ atheru, njuĩrĩ ti njanũre, na mũndũ ũcio ahanaga gĩthemba ta kĩu. Na rĩrĩa acũthĩrĩirie mũndũ ũcio rĩ, onaga inamĩrĩra oya kĩndũ agaikia mũhuko, na we arora akona hatirĩ kĩndũ aroya, no mũndũ ũcio atindaga agĩka ũguo. Na gũgĩthianga ũguo na mũndũ ũcio agĩũka Sunday cigana ũna, no nĩ mũthenya ũmwe nĩoigire ndigwĩtigĩra rĩngĩ, nĩngũmũria nĩkĩ areka. Na akiuma na akĩmwarĩria, akĩmũria nĩkĩ ũreka, akĩmwĩra ĩhĩ niĩ njũkaga haha Sunday hingo ciothe kũrogota irathimo. Akĩmũria atĩ irathimo, akĩmwĩra ĩni andũ arĩa ũtinda gũkĩhunjĩrio ũkĩhoyaga ũgathigina ũkarĩra maithori, irathimo iria mamũkagĩra marĩ kanitha makinyaga ngĩti-inĩ magacitiga hau. Bwana asifiwe. Makinyaga ngĩti-inĩ magacitiga hau, na nĩkĩo niĩ njũkaga, niĩ ngacirogota nĩ tondũ matireka atĩa? Matiracienda. Nĩ ingĩenda mũno kumana na ngerekano ĩyo tũtigage tu kũthigina tũhũ. No imagine mũtungatĩri witũ atũhoyagĩra akarĩra maithori agaturia maru, nĩgetha we kĩrĩa Ngai ũrahoya Ngai akũhe, nawe mwĩ mwena ũyũ ũngĩ wĩrutanĩirie gũte irathimo iria arakũhoera, kana ona we mwenyewe ũgokĩra tene. Ta rĩu nyonaga rĩngĩ rĩrĩa tuoka Tuesday 1 hour with God, tũkĩraga tene na tũkaga tene ma, ũgokĩra tene ũkahoya na hinya, Ngai agakũrathima. No wakinya ngĩti-inĩ ũkiuma kanitha, ũtigaga kĩrathimo gĩaku hau ngĩti-inĩ. Koguo nĩ ingĩenda mũno tũrore mũno maũndũ marĩa maragiria twĩgwatĩre irathimo. Na thĩinĩ wa Proverbs chapter 6, kehingũrie mũhe tu mũnjĩtĩkĩrie tu tondũ nĩ ũndũ harĩ ũndũ ngwenda tũkue tũkĩinũka, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Proverbs chapter 6 verse 16 nginya 19. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova,
Ĩni, ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi. Namo nĩ maitho ma ngũrũ, na rũrĩmĩ rwa ũrongo, na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie. Ningĩ ngoro iria ithugundaga maũndũ ma waganu, na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ. Na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara, na mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Mau nĩ maũndũ mũgwanja marĩa Ngai athũire mũno. Kwakorwo hihi Ngai akũrathima, ũkiuma kanitha-inĩ ũthiaga gwĩka ũmwe wa maũndũ maya ndathoma mũgwanja, no gũkũririkania arĩ ithe witũ na arĩ ithe witũ atĩ maũndũ macio mũgwanja Ngai nĩ athũire mũno, na korwo no wĩtĩkĩre ũririkanage atĩ ũmetheme, na nĩgetha Ngai witũ kĩrĩa akũrathima nakĩo gĩkagwata moko maku, no ũtuĩke mũndũ wĩna mũtũrĩre mwega mũno. Na tondũ ũmbi wa Ngai o ta ũrĩa ngugĩte nĩ kũgocithia rĩtwa rĩake, nake arĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene atũrora agakena. Nĩ ingĩmwendera atĩ maũndũ macio mũgwanja ũngĩthiĩ ũthome rĩngĩ nĩgetha ũmanyite wega, Proverbs chapter 6 verse 16 to 19, ũmetheme, na nĩgetha irathimo iria Ngai witũ akũharĩrĩirie cikagwataga moko maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ragia na Ngai rĩrĩa ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngĩterera mũhonokia. Njega ĩrĩa nĩrĩrĩnjaragia na Ngai ndĩmũtwara kĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Rekei tũgĩthiaga na mbere na rwĩmbo rũu, tũheo mbahaca cia tithe, na nĩgetha ũrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 tũtigũka haha, no tũkũrũgama gũkũ thĩiniĩ na nĩ tũgũcoka hĩndĩ ĩyo tũthiĩ na mbere tũkĩhothaga. Athuri heanai mbahaca tũkĩinaga rwĩmbo rũu. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, nĩ wendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, kwĩiga moko-inĩ maku gweterere mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa yakũhoya nĩrĩa niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwara kĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega yakũhoya nĩrĩo ũngenagia ngoro, nĩrĩo we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka, nĩkĩo nĩyũaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya mũhonokia, gatũngane na handũ haku tweterere mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa yakũhoya nĩrĩa niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwara kĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. So far so good. Mungu ametusaidia sana, kwa hivyo tutaombea wale ambayo wanatoa 10% yao hapa kwa kanisa, na wale ambayo wanatuangalia because tuko live kwa YouTube, na pia wale ambayo watapeana zile collections ambayo Mungu ameweza kutusaidia. Na kwa hivyo wacheni tuombe. Thank you so much Grace kwa sababu ya kutuhubiria vizuri, na Mungu akubariki. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya collections ya siku hii ya leo.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya 10% ile ambayo Mungu umepatia watumishi wako, wale wako hapa kwa kanisa na wale ambayo wako nyumbani. Tunakushukuru Mungu kwa sababu Mungu ya generosity na hospitality. Tunaomba ya kwamba Mungu uwabariki, Mungu uwasaidie, uwawezeshe kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Na tunaomba ya kwamba Mungu ubariki mpaka sadaka ile ambayo itapeanwa. Tunaomba ya kwamba Mungu usibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you so much. So tutaendelea tu kuimba mkileta collections na tukijiandaa kwa sababu ya Holy Communion. Roshine tuhande mbeu cia wendani na miaraho ona waine naryo Jesu nĩatereire rĩrĩa tukagetha tukamũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena mũno twamũrehere twarehe manja tugakena mũno twamũrehere tuhande rũcinĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena mũno twamũrehere twarehe manja tugakena mũno twamũrehere yandĩra ikũrĩ na ona mwana thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩgatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena mũno twamũrehere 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 twarehe manja tugakena mũno twamũrehere. Thank you so much Njeri. Asante kwa sababu ya vile Mungu amekusaidia uweze kutulead tukae chini sisi wote. Inyo area moheraga mihema nyuna manati theru na mwena kiendano na andro ariangi na mwenda ko kiranira na ninki mwenda ko thie na methere mero mukirumagirira mathani mangai mothiage na njira cia kitheru kwata hinde no kuhereria imohogete ngai moyokie thakaremendi no theru ya kumuhoreria na mumbore ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihetie muturete ndu na uhoreri thuothe ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani Yesu Kristo mwambi wa indo ciothe mucirithia wa andu othe netukumbura maingi maitangi rĩrĩa twakĩciria rĩrĩa tũkwarĩria maitio nĩtwĩkaga maku mũno nĩũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno Amen. Ngai mwene hinya wothe iria wa mwathani witũ Jesu Kristo uria weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao nama marekĩra kũrĩ we mamwĩhokete nama nĩmokwĩrĩrwo mehia mao aromoiguĩra tha aromomĩrĩria amwehererie mehia manyu mothe aromomĩrĩria na aromohe hinya wa maũndũ mothe mega aromokinya mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tutaenda kwa section ya Holy Communion. Akuhe mawe ngai nengwenda akuhe mageria kai wako
ori otuko osho akonyonero ira mogatana rigia ugathangai akwenyuranga akionengera arutu ake akiuga kai muri oyo niguo mwira wakwa uria hoenitio nondu wanyu kawendo ciothe nigetha mundirikanage. Ningi marikia irio cia hwaini akioya gikombe ningi arikia gugatha Ngai agikimania akiuga nyuanirai nyuothe giki niondu ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro kieru iria yaitirwo niondu wanyu na niondu wa andu angi niondu wa kweherwo mehia kawendo ciothe riria muri menyuaga nigetha mundirikanage. Amen. Yende mogendi rogendoine makeria kahai wakwa maondo matheru mangushagia nemo makumega maigoro The only challenge tuko nayo tunatumia vikombe ndogo kwa watu wa dipping. So sasa ukichukua mkate utajua vile utasurvive. So either ukule mkate peke yake ama I don't know. So sijui, we don't have a solution for that, na dasi saijatupatia direction. Karibuni. Jesu onde dagye kukumagye na matuko mode kukenagye na ndona madena onjika ragie hakue makeria kahai wakwa rogendo rwadira rwagokothe okandwara igoro wakumoshe ne kwanga kenaga donga toraga kuhe makeria kahaiwa kwa Jesu nengwende nejowe wewa ikeno shameya nehutateire newe wangorire nauke honokia goto rangwende tete nehena tene gorone eyoiro nehewendo waku tondo wenewe wambire konyenda okendo tera moyo makuwe mwene gotorangwe detete nena weke
So thank you so much. Before niwapatie blessings, so coming Sunday itakuwa Mother's Union Day, na tumepewa calendar na diocese, like every department watajaribu sasa kuadjust to the new normal. Tuehamwe. So sio vile tulikuwa tunafanyaga like tutakuwa na mageni wa 10, sijui tutakuwa na nini, but we are trying our best na generosity na ile kindness Mungu ametupatia ya kwamba whatever the situation vile iko na zile donations ambaye Mungu atatupatia tujaribu kusupport Mother's Union kwa sababu ya ile kazi ambayo wako nayo na activities ya Kianjogu na zile zote za diocese. Bishop alitusaidia akatuambia kwamba sasa hatuwezi simamisha kila kitu kwa sababu sasa hatujui corona itaisha lini. So we have to survive with it. We have to learn how to live with it. Tuhamwe. And then secondly, ni Vicar's Day. Nimeulizwa about Vicar's Day inafaa kuwa leo. Na kwa hivyo wale wako na donations ya Vicar's Day unaweza peana in form of cash ama uweke kwa paybill na Mungu atakubariki. But on Sunday sasa tuweze kuemphasize kwa sababu ya Mother's Union. Kuna wale walikuja na donations ya Vicar's Day in form of cash. Okay, good. So tunaweza wekewa basket and then alafu tutapewa wimbo and then alafu tuweze kupeana hizo donations and then but also sasa Sunday tujue kwamba ni climax ya kusupport department ya Mother's Union. Turoga midhothe nigetha tohe rwimbo alafu toheane donations ya Vicar's Day. Kaini aretora thimaga rathime mawira maito arathime migunda ito twamutegera nawe Ngai wito kaini aretora thimaga rathime mawira maito arathime migunda ito twamutegera nawe ndo niegutuhe kiria giothe twamuhoya twamutegera nawe ndo niegutuhe buthi wa irio na mahiu twamutegera nawe ndo mawira maitu namo mone umithio twamutegera nawe ndo Ngai witu Ngai nyareto rathime mawira maitu arathime migunda itu twamutegera nawe ndo Ngai witu Ngai nyareto rathime mawira maitu arathime migunda itu twamutegera nawe ndo. Tunaomba Mungu ubariki hizi donations ambayo imetolewa kwa sababu ya kazi yako. Uzibariki Mungu. Na ili ndiposa Mungu wale wamepeana in form of cash na wale wamepeana wako kwa nyumbani lakini wamepeana through the paybill. Uzibariki Mungu ili ndiposa tukiweka kwa kazi yako ibarikiwe na wewe. Na Mungu ni asante kwa sababu ya hiyo hai ambao umetupatia asubuhi hii leo. Kusikia kwamba Mungu joto ya kanisa inarudi every single moment. Kusikia kwamba Mungu tunasikia kwamba tuko kwa nyumba yako. Kusikia kwamba Mungu tuko safe under your safe wings, oh God. So utubariki Mungu kwa wakati huu. Mungu tusaidia na zile disciplines ambayo tunafaa kuweka ya kuosha mikono, kusanitize na keep distance. Na also Mungu tunaomba kwamba Mungu tusaidie ili ndiposa Mungu wakati tunaenda soko, wakati tunatumia matatu, wakati tuna interact na watu, Mungu utulinde kwa hii ugonjwa wa coronavirus. Na zile mashida zingine zote watu wako wako nazo, Mungu uwe pamoja na wao. Washindanie Mungu na ukutane na mahitaji yao kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wale wanakosa peace, tunaomba kwamba Mungu wapatie. Wale wana struggle financially, tunaomba financial breakthrough. Wale ambao Mungu amevutwa kazi, Mungu tunaomba kwamba Mungu wapatie matumaini ya kwamba that is your beginning, oh God. Na wale ambao wanakosa chakula, wale ambao Mungu wanasuffer. Na Mungu tunaomba special prayers kwa sababu ya zile areas ambazo ziko na clashes, pahali ambapo watu wanauana, wakati ambapo tuko na ile ugonjwa ambayo imetokea ambayo hatujui itaangamiza nchi kwa njia gani. So it is so sad kuona watu wakipigana. Tunaomba ya kwamba Mungu wasaidie, washindanie na let there be peace kwa hizo communities kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtengemenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩa ũikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona akĩmũra wake Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroiga na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Thank you so much. Mungu awapatie a very successful week. Make sure kwamba mume stay safe, make sure kwamba mume sanitize, make sure kwamba mume keep distance, make sure kwamba mumeosha mikono, but above all muhoye Ngai muno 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 because Mungu atatupatia ushindi. Kwa hivyo ni andoa muthamaki and then alafu tumalize service. Andoa muthamaki inagai mugethie ganagai maondo mamuhonokia wanyu na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio mũtikĩamũkĩrieni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio rĩu tirai maitho mũciĩ witũ nĩũkonwo nĩkuo tũkahurũka kũu kwa mũhonokia na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio tigagai kũnoga kinyagai na hinya Jesũ mwene nĩoigĩte ndagatũtiga orĩ nĩkĩo nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio Mwathani tũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe tũkũrũmĩrĩre we na ithuĩ nĩ twa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio. Kore